Naona ndio tofauti kwa mmoja kwa na mweno. Kwa mundu ragarura tombo arenda kuona tombo na haria. Mutikio rutani wetu ana kana nyitete kindu na. Uranyita kukiuma haha. Ukomio. Ona ranyitwo. Komio guo. Nuranuga. Nyamoni. Hake doke nyitete na. Si wanaona inzi wana. Dere, ati no tombo ni urao. no le ure kire ni kwenda tumenye. Ndiona mabati matumbo buolerie matumbo buolerie. Erethera riu. Abotia. Ambia ria twari ngi. Nyajia ri twari ngi. Ambia ri twari ngi betagwo ii. Aya, ni njitagwo Elija Kimotho wa Wairimu. Na riu titura ri ria mai mahiu. Ori haria turari hoira. Maya ni mai mangituona. Na riu haha hena mutwe wi haha. Na ni turenda tumenye nathi kana ni hari na mwiri. Toro ni mutwe mutheri na ni tuthiete mochari na tukona miri ria iku thini wa mochari. Kogo miri yo yothe ina mitwe no uyu ni mutwe wi haha thi. Ni turendwo tugiteithio ni thirikari yeherie tiri ukahora kahora ituthikuririe nginya ciana iria ciithe wa tiri. Kau hari na ciana nyingi. We uma kona wamenya ati haha hena mutwe. Ndiri umwe wa gwetha miri ria ithiete ituikite ya guthie na mai. Na ria ndiathiururuka uguo ni ndacemania na mutwe uyu na ndarikia gwitana nigetha mutwe uyu urikie kuhakikishwo na thi kana hena mwiri. Niwe uramenya ati ni mutwe. Ni ndiramenya ni mutwe ni tondu ni bakwandi ino ya haha uguo na wina nginya tombo na tondu hena ngi nyingi ni turona ni mutwe. Ni mutwe. Ini ngere tikwaranĩria na maabitha akiria. Nindageria kwaranĩria na amwe na ndinona imarugama ndona mathie biũ riu niguo tukuragia mutwe uyu tukiutiga haha ri andu matikuigua guoya muno tondu ino ni pati imwe ya mundu. Yes. Ora turi weni wapetito ni mai kwaku. Ona ni ona nginya ni hutitio mwena wa kianda. Pole. Ule ungienda kwira thirikari ati kana ungienda kwira Kenya maguteithiriria atia wewe ta wa kiria gwaku ni kukwanja gwakwa ni haria murimo uria andu haria mai maratwikire maragerera na kianda riu ni ndi rugongo hanini namo mai maragerire na kianda koguo ni ndiraiguaga andu makiuga mbu mari thiini wa mai magithie ni tukwenda kuheana namba yaku no tuihe mundu gutwira ati turi na thimu thimu ni nayo no tuhe namba yaku ni ndu wa mundu ringi ungienda guguteithiriria neguo yeni 0730 920 684 Sokera rigi 0730 920 684 Kwa tungithi gwaku thaici ntukora kuni ngirite mai ni mukwira kwi mai sawa hii ni tukirikia ri hii no twire kana hii gukungi ni uthiurukangite gukungi kana ni mukwina miri ngi yonekete uthiurukangite gukungi kana ha kianda he handu hena miri na nirageria kurutwo na kuria rugongo haria handu ha gwitwo gwa Korea hari ona miri ingi na no ndigire kirutwo guo neguo hii ndio wira mwega muno tondu kuma ira turari haha na turari onawe neguo na ndiguci ni rateithia maabitha borithi wega muno kuringana na nyonete riraruta wira mwega biu neguo eni wira ucio ni ndutete biu no kinyire hau neguo kaire turikie ri iwe andu uwi ni andu igana makuite nginyagia thaici aria ndirona karu makuite riu kuria mochari gutiagite andu 70 kindu aria mekuthini tondu ni kuri nginya miri ingi tarakurikana hari ungi urakuitwo muthuri na mutumia na ciana muthuri arahonoka thibitari riu mutumia arakua na ciana riu ona aria mekuria he amwe matarakurikana tondu andu amwe me thibitari. Haya he mundu ungiharia nyumba yake tanahuti ndiuga ni ramionire we nonio nyumba mundu haria tahutitio muno ni ndionire nyumba itari hutie na ona itari hutie ri ni kurakuirwo mwana ku thiini wa nyumba cicio tie rakuirwo mwana hena ingi haria thutha ina tuthinja ndiuga ni omionire ndimionete ire haria thutha nayo ni rikitie kuhutio mwena umwe na ngari yake igakuo ni mai sawa thank you kale kamutwe tombo ina ha thiini uyu wothe tombo uria kwa thiini wa mutwe aya na kuona guku ri uyu ni bakwandi ino ya haha no githiki bakuri no bakuri ya haha riu ihana uguo ri uyu ni tombo aya yagarurani uguo ri no ni bakwandi na riu tondu mutu ni kwiyenjera andu ona na riu tondu ni kwiyenjera haha wi kwiyenjeire ri
Thĩ hatingĩaga mwĩrĩ. O mwaka akoragwo na mwĩrĩ wa mũtu ũcio. Rĩu ona wanunga matigĩũke mawoe rĩu.